Caro Wanjiro rwĩmbo rwĩtagwo mũndũĩrĩri nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ah, niĩ ngetwo Man Simon. Niĩ nani njĩtagwo Kata tũkĩhũmũka. Na rĩrĩa rwĩmbo rũgũthiaga na mbere ndaririkana hĩndĩ ĩmwe njĩrĩgĩte kũrũgamio nĩ mũndũ aiguĩte nĩ niĩ njĩtagwo Man Simon. And it was just a lady. And nĩ airĩtu aya thikũ ici aya makĩaragia gĩthweri matahotaga kwaria gĩkũyũ. Ĩĩ. Akĩnjĩra Man Simon, si wewe unakuanga kameme? Ĩĩ, ngĩmwĩra ni mimi. Akĩnjĩra niwe mnakuanga na Kata? Ngĩmwĩra ni mimi tunakuanga na yeye. Si mnakuanga kameme, mnakuanga kameme, si ndio? Ngĩmwĩra tunakuanga kameme, si ndio? We sema chenye unataka. Akija ati si unipatie tu ka advice tu kidogo tu. Ngĩmũria ai, sasa advice nitakutolea wapi? Akija ah ah, siwache nikupatie story yangu ndio sasa wewe uni advice. Wanyita. Ngĩmwĩra Koguo ũgĩthikĩrĩria rĩu. Ngĩmwĩra maitũ nditaraga andũ niĩ. Mimi sipeanagi advice. Akijira hapana, tu nisikize tu alafu ndio uniambie nitadu, nitadu aje. Wanyita. Ngĩkĩmũria maitũ Zena Kawiha. Rĩu na njĩra nguhĩ itekwenda kwaria gĩcweri kĩrĩa aragia rĩ. Agĩkĩnjĩra rĩu rĩ, we nĩ agĩkoretwo na mũcuri. Ena mũndũrũme, reke ndĩmwĩte mũndũrũme. Ena mũndũrũme, she is in a relationship. Tondũ gũtekũmakania who it is. If at all there is that thing between man and a woman, that is a relationship. Na ĩkĩnjĩra rĩu, ĩkĩnjĩra rĩu thĩna ũrĩa akoretwo naguo mũnene nĩ atĩrĩrĩ. Kaingĩ na kaingĩ mũndũrũme ũcio makoretwo nake rĩ, mahĩtania na mũtumia wake maũndũ marĩa mekaga kaingĩ na kaingĩ rĩ, mũndũrũme ũcio atwaragĩra mũirĩtu ũyũ kĩ? Marakara macio. Hebu imagine ananipatianga hiyo hasira, anakujanga na hiyo hasira kwangu. Sasa mtu kama mimi nastahili kufanya nini? Wamwĩrire kĩ atĩa? Ndamwĩrire akirĩrĩrie tondũ onake arĩ o kĩhiko-inĩ. Ndamwĩrire ni kama tu uko kwa marriage. If at all you are dating a married man, ni kama tu uko kwa ndoa. So hizo vitu bibi yake zinapata bibi yake hata hawezi kupata. Akijuri atĩrĩrĩ. Na sasa mimi nikimkosea, inawezekana tu anakuanga anapelekea hizo mahasira nini, wife yake. Ngimwira, anampelekeanga. Ngimwira hata sisi tunakuanga katika hizo ma situation. Na tunaonanga tu, tunawapelekeanga na wao wanatupelekea, na sisi tunawapelekea. Na ukiuga tu tuaugire rĩu, niĩ nawe. Mwĩrire arũme. Ndũrĩria ngĩmwenda ndĩmaicire ta ndĩ nyamũ. Ndĩmaicire ta mũndũ. Ndiamwĩrire niĩ na. Aĩ nĩ wonaga managĩ. Ta imagine, ũmenye, ũnjĩre ka tũkinyĩte aya ta society, atĩ ũrarũgamia mũndũ. Kũmũria advice, atĩ ũrĩa ũngĩka rĩrĩa ũrandĩti mũthuri wene. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ngĩmwĩra, sasa hiyo ni kuvumilia tu. Juu ngĩmũria unampenda? Mpenda sana. Nampenda sana. Ngĩmũria kwa nini hukuchagua mtu ambaye hana nini? Hana wife. Akija sasa moja nikwambie siku hizi hawapatikani. They are very hard to come by. Mimi nilidate, nikadate, sasa mimi nikachoka. Najua hata yeye ananipenda, mimi nikaona Tupendane. Tupendane. You see, hatukosei yule nini. Hatumkosei. Kimwira, hamkosei. Ushaiongea na yeye? Muuliza anasemaga aje? Matiiguithĩkaga. Aca. Aca. Ũngĩmakora mega ngundi makĩaria rĩ. Ta reke ngũhe ũhoro. Nĩwona mũthoni ũyũ wĩ haha ũyũ? Ũyũ wonete mĩaka ĩno yothe tũtũrĩte haha? Angĩgũthwo nĩ kamũguĩ kau. Getagwo ka wendo. Nĩwanyita? Kamũguĩ kau tu. Ũcoke gũtuĩke atĩ mũndũ ũramuona nake nĩ mũndũ ũrĩa etagwo pastor. Ũrĩkũ? Ũwendagia gũkũ. Pastor. Ũrĩa kũrĩa a sales. Na mũthuri ũcio. Endagia space. Arigĩtwo nĩ kamũguĩ kau. Akwĩra ucindi advice. Advice zako pelekea watu wenu. Sijaribu kuni advice mimi. He gataimono gakoragwo keho. Gataimono. Mũndũ enyitĩrĩire mũrũme wa mũndũ ũguo rĩ, na nĩoĩ biũ Nĩ mũthuri wene. Na nĩ aramenya ũgeria gũthiĩ kũmwĩra ng'ano icio, ona ndangĩiguithĩka. Aca. Kotaraiguo ciaraiga atĩ tunapendana, ananipenda. Ananipenda na Rĩu issue ninampenda. yake nĩ rĩrĩ tu, atĩ wona mathiĩ mahĩngĩca na mũkarĩ, mahacira macio nĩ amũrehage. Nĩ amũrehagĩra. Nĩ amũrehagĩra. Rĩngĩ atĩ agakoragwo atĩ ndarĩ na mood, he's not happy, sijui what. Si unaona? Yes. Rĩu ũndũ cia mũthenya iyo tu ndio atĩ ndaramba kwĩyũria atĩ what is she's doing in that relationship. Iyo haiko. Aca. Is not there. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, ta ndeithia rĩu ũrĩa ingĩka, tondũ nĩ aroka na hasira Na cia kuma, hasira. cia kuma kũrĩa mũciĩ. Kuma kũrĩa mũciĩ Akandehera nĩ niĩ. arandehera. Na niguo makwĩraga. Ai, makwĩraga, ai, mimi usini advise mimi. Ona muthoni Mimi ni ũngĩkaigua mtu kwĩra mimi mtu ati unasema mzima. Unasema I make pastor my ni, ati decisions. pastor ni nini amefanya, unasema ni nini? Sasa tulikuwa nasema sasa badala ya uchukue mtu hata huyu, kitu ya kwanza ni pastor, ni bwana ya mtu, he's older than you. Agwa nimedate mwingine muold hata kuliko huyo. Sasa unaniambia nini wewe? Huyo ni Wewe umedate nani muold kukuliko? Aga, kehumuke matiguithĩkaga ona ũcio ndamũrega mwĩre, "What are you doing na mtu ambaye ako married?" Akĩnjĩra, "Sasa si unajua mimi nimedate, nime nimedate, nimedate." Nimechoka. Nimedate, nimedate, nimechoka na Nĩ vijana. kuga ageretie kũgeria, akageria, akageria. Arĩ kũgeria matakĩgeragia, atarĩ kũhope. Ĩtagwo bed hopping. Ka ĩtagwo ndũĩ ĩyo ĩyo yao. Love hopping. Ti love, ĩtagwo bed hopping. Nĩ bed hopping. Ĩĩ, kaigua arararĩte keno rĩu mũthenya rũciũ akarara gĩthũrai, ĩtagwo bed hopping. Kana. Akaiga nĩanoga. Ah, angĩkorwo hau na nĩ ũbataire nĩ excuse.